Maya nimo matigari ma mbathi ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte arutwo, arutani na arũgamĩrĩri a ciana cia thukuru wa mũthingi wa St Gabriel mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui. Mbathi ĩyo ĩrakuĩte andũ 44 arĩ hamwe na arutwo 39, arutani 3, matron na ndereba, na maracokaga cukuru-inĩ wao mwena wa Mwingi makiuma Mombatha kũrĩa marathiĩte thabarĩ ya gũthoma. No rĩrĩa marakuhĩrĩirie taũni ya Mwingi kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ, rori ĩrĩa ĩramaumĩte thutha ĩrate mwerekera na kũgũtha mbathi yao, kũrĩa mbathi ĩyo ĩragararire nginya rũĩ-inĩ rwa Kaginga. Maumĩrĩra ma mũtino ũcio arĩ ikuũ cia arutwo 9 na angĩ matanyihĩire 30 maragurara. Arĩa maragurarire nĩ marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Mwingi na wangĩ mararehwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta gũkũ Nairobi kwamũkĩra ũrigiti wa mwanya. Ndereba wa rori ĩrĩa ĩragũthire mbathi yao nĩ aikĩtio ngono eterire gũthitangwo. President Uhuru Kenyatta na gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ amwe a atongoria arĩa marutĩte ndũmĩrĩri cia gũcakaya mũtino ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President augĩte nĩ kĩeha kĩnene bũrũri kũrĩrwo nĩ ciana iria cirarĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ bũrũri na andũ a nyũmba ciao. Nake Ngilu nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya kũhe hinya arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũcio na kũria a Kenya othe mamahoere ihinda rĩrĩ iritũ. Maina wa Wairegi, Inooro TV.